Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa kũrĩmĩra wendo kũrĩa ihiko-inĩ citũ. Niĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ message iria ngoretwo ngĩona kũrĩa mitandao-inĩ makĩaria gwa kĩhiko gwĩtagwo gwa kĩhiko kana kwa ndoa, kwa kina ndoa. Ũkaigua gwa kina ndoa kũrerwo kũu ti kwega, kũu nĩ gwathũkire mũno, ni kugumu, ni kubaya, na nginya mũndũ akehũraga bica akaiga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ gwa kina ndoa na rĩu kuma ndaima gwa kina ndoa mbica ĩno ĩhana ũũ na ĩno, no kona tarĩ kũringithania mararingithania ũrĩa kũrĩa gwĩ kũũru na ũrĩa gũkũ gwĩ kwega nja ya kĩhiko. Icio nĩcio tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩcaria njĩra cia kũrĩmĩra wendo thĩinĩ wa kĩhiko. Na ũngĩigua kĩndũ kĩrarĩmĩrwo nĩ kuga kĩngĩaga kũrĩmĩrwo nĩ gĩkuaga kana gĩkoma kana gĩka gĩka to kunyauka gĩgatuĩka gĩtingĩtiria. Niĩ thĩinĩ wa studio na mũtaaramu na mũtaarani wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ etagwo Jane Ngatia, nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũmũthĩ ngwenda ũndũmĩre haha 22488, namba ĩno ndĩnayo haha, nĩgetha ngorwo wangorwo wĩna gathĩna karakũgia ũngĩenda tũcarie kĩhonia, tondũ ũmũthĩ tũkĩte gũcaria kĩhonia. Tũtinoka kũhũra kĩhiko, tũtinoka kũhũra nginya na kũu nja ya kĩhiko atĩ kwĩ kũndũ kũru kana kwega. Tũka gũthondeka mĩciĩ itũ na kwĩrwo kwaranĩria nĩ kwendana. Jane Ngatia, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Nĩ kũhoro. Andũ matirĩ na ũru kũu, no cia kĩhiko mararia na tũkauga nĩ kĩega. Ndaigua kũringana na ũrĩa watamũka ti na nĩ njũĩ wandoka rĩngĩ haha wĩ wa kũndũ gwĩtagwo Rware. Ndĩ wa Rware niĩ. Rĩu kũu nĩkuo mũgethanagia? Rĩu ingĩakũgeithia atĩa? Ũngĩangeithia wa kĩa maitũ. Ta rĩu ngwĩre wa kĩa maitũ? Ngwĩre wa kĩawa. Wa kĩawa. Ũguo nĩguo tũcokanagĩria tondũ ndĩ maitũ. Yes. Haya, rĩu kũu maitũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩ, mwatũkĩria kĩ? Ah, kũu nĩ twamũkĩria ngwacĩ icio itũraga kũu na marigũ ona ndũma ona mbembe no tũrĩaga na waru. Kũu andũ nĩ mahũni. Mahũnĩte wega mũno. Ndarora mĩaka yaku rĩ, na ndakũrora na maũthĩ rĩ, no wĩkangĩtie tũmatukũ, koguo nĩ wonangĩte maingĩ. Koguo nawe ona ũkĩaria ũhoro wa kĩhiko ũraria kĩndũ ũgereire, na kwĩragwo mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Nĩ Wewe wĩna ma. kĩhiko kĩa ta mĩaka igana ũguo hihi? Mĩaka 37. 37 years. 37. Koguo na andũ aingĩ arĩa marandĩka kũrĩa, makĩandĩka kũrĩa TikTok, aingĩ matiarĩ aciare. Matiarĩ kuo. Mationekanĩte thĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ndahikire, ndekire ũhiki wa kanitha, ngĩrathimĩrwo nĩ Ngai, na nĩ ndũraga kuo. Na ndirĩ ndagerio na mũthenya ona ũmwe kumia kũgũrũ nja. Ũguo kũrerwo nĩ kũũru na nĩ kũnyitanu kũu kwa kina ndoa, nĩguo kũretwo kwa kina ndoa, nĩguo kũhana kana hihi in your sphere kana space yanyu kũu gũtirĩ mathĩna ta mau? Ngwaria ũhoro wa ũrĩa ngoretwo nyonete mĩaka ĩyo 37, ngauga kĩhiko nĩ kĩega. Na kĩhiko tondũ nĩ kũrĩmĩrwo kĩrĩmagĩrwo. Mũndũ angĩaga kũrĩmĩra mũgũnda wa irio ciake thĩinĩ wa mũgũnda kana kwĩharĩria thabarĩ ĩyo arathiĩ, hau nĩho tugaga atĩ nĩ kũritũ. No moritũ ti kuga atĩ mationekaga, nĩ makwaria atĩ moritũ nĩ monekaga thĩinĩ wa kĩhiko. Ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno mũthikĩrĩria nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ. No ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo. Na mũndũ agathiĩ na mbere na akamenya mahĩtia mokĩra ha, nĩgetha thabarĩ ĩno ndĩkahaiye gũkuhĩha kũringana na ũrĩa ĩbangĩirwo. Na mũno nĩ Ngai ũtũbangagĩra thabarĩ ya kĩhiko na ithuĩ tũkarĩmĩra na tũkagĩa na wendo wa gũthiĩ na mbere. Kĩũria no korwo hihi inyuĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwauhanaga rĩngĩ na mũthuri waku hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake rĩ, gũtiarĩ maũndũ ta maya mekuo ma social media, gũtiarĩ na nĩ muonekaga ta mwĩtigĩrĩte mũno, mwarĩ, kwanja Gen Z ĩraiga mwĩ guoya, mũtiĩtĩkagĩra kũ risk. Hihi no korwo nĩkĩo ihiko cianyu cia livire beyond. Hau ha guoya no njage gwĩtĩkania naho. Tũtirĩ guoya, no kĩrĩa twekĩte nĩ gũthikĩrĩria. Na mũndũ akamba gwĩciria, nĩ ndĩrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ, nĩ ndĩrenda kũhika ndĩ mũirĩtu, nĩ arenda kũhikania mwanake, nĩkĩ ndĩraingĩra thĩinĩ wakĩo? Kwĩyũria kĩũria, nĩ ndĩharĩirie? Thabarĩ ĩno ndĩraingĩra rĩ, nĩ njũĩ mathĩna marĩa hihi ngakorana namo, nĩ ndĩharĩirie kũhũrana namo. No njage kũmenya mathĩna nĩ marĩkũ ndĩ nja, no ndaingĩra ngorwo ndĩ determined. Tũingĩraga cukuru na mũndũ akeĩra kũrĩ hĩndĩ ngahũrwo nĩ mwarimũ, kũrĩ hĩndĩ ngagwa kĩgeranio, kũrĩ hĩndĩ ngatĩra nĩ kwaga karamu kana ũndũ ũngĩ, no no ngarĩkia cukuru. Koguo kĩhiko nĩ mũndũ akorwo eharĩirie, ona hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ social media. Na ngũmakie ngwĩre, niĩ ona harĩa twacemanirie na mũthuri wakwa, Hĩndĩ ĩyo rĩu- ĩkanda. Ekanda kwanja thaka mũno, handsome. Rĩu twacemanirie na twandĩkanĩire PO Box, na tũkĩandĩkanĩra namba cia thimũ, na thimũ ti yakwa, nĩ ya cukuru, ndarĩ Nĩ yarĩ mwarimũ. landline hĩndĩ ĩyo i? Ũthiĩ through the operator. Arĩa a rika rĩakwa nĩ mararirikana ũrĩa gwathiaga, na weterere ndagĩka ta 30 nĩgetha operator aconnect na ũrĩa ũngĩ, amenye ndĩretana Nairobi, ndĩ Mombasa, tondũ nĩkuo ndarĩ hĩndĩ ĩyo, nĩgetha atu connect. No thimũ nĩ ya kũhoya thire kwene nĩgetha njĩtĩrwo operator namba ĩno. Twandĩkaga karatathi-inĩ, karamu na karatathi nĩ twatũrĩtio na hĩndĩ ĩyo na itigagĩthira. So rĩu twaria rita rĩmwe wiki, maita merĩ mweri, no tũtiagire kwendana na tũtiagire gũcemania na kũbanga kĩhiko na kũracĩrio na maũndũ mothe, na gũtirĩ thimũ, nĩ gũtũmana. No rĩu tondũ weragwo ciugo icio citiokaga maita maingĩ rĩ, na wendo na mũndũ ũndũ amuonaga maita maingĩ rĩ, ciugo iria akwĩra ciatũraga icinkaga nginya ũgacireview, ũgacireview, ũgacireview o mũthenya o mũthenya, akorwo nĩ tũmarũa watũmĩrwo gũtũrwo tũririkanaga ciugo ciake cia mũico itingĩriganĩra. Rĩu ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, tũtanaingĩra ndereti tũ wega biũ, kaingĩ ona thenema nginya video iria andũ macokete kuona citwĩraga ũhoro wa ũrĩa andũ maciragũraga magĩcemania, ũrĩa kanda ĩgeragĩra thĩna mũritũ na mũirĩtu akoragwo agereire soft life, nĩgetha macoke maohithanio kĩhiko, tũkerwo "and they lived happily after". Tũtiĩragwo, tũtionagio kĩhiko, tuonagio makiuhana. Rĩu anga thĩna ũkaga andũ maingĩra kĩhiko-inĩ. Nĩguo. Kĩhiko gĩkĩ twaingĩra rĩ, tũtikoragwo tũĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Nĩma. Ndiũĩ tũkwanjĩrĩria ha. Kĩhiko ideal kana kĩhiko kĩega kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana atĩa? Ũngĩingĩra kwa mũciĩ atĩa nĩ kwa ũngĩ tarĩu mũndũ angĩcera kwa mũndũ amenye gũkũ kwĩna kĩhiko kĩega kana gũtirĩ? Nĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire kuona? Maũndũ ma kuonania kĩhiko kĩu gĩtirathiĩ wega nĩ maingĩ mũno. Tũciĩtaga red flag. You are right. Red flag icio nĩ nyingĩ mũno gũkĩra iria green flags. Gũkĩra green, na nĩ, red flag nĩ cia kũheana warning harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ mwega, na mũico wa ũhoro twaga kwĩmenyerera nĩ tũgasink, nĩ tũka disappear, nĩ tũkaga kuonekana na kĩhiko nĩ gĩgathira. Kwaga kwaranĩria, ũngĩkona andũ marĩ kĩhiko-inĩ na nĩ moyaine wega na maikaraga nyũmba ĩmwe, tondũ andũ makĩhikania matigĩikaraga o hamwe, maũndũ mothe nĩ hamwe, no matiraranĩria kana gũtinia ũrĩa ũngĩ mĩario. Nĩ akĩrwo ndũkĩhe cai, gũtirĩ, magakiranĩra. Irio nĩ hĩu, aca, ona hatirĩ ũndũ aheana explanation kana eterera hanini, irio irĩ riko, nĩ kũhĩa irahĩa, irĩ hakuhĩ. Nĩ maratinania mĩario mũno, kana kwarĩrio mũndũ ũrĩa ũngĩ agagũkirĩra, ngarĩria ngati akangirĩra, ngamũria, "Ĩ nĩ waigua ũrĩa ndakwĩra?" "Ĩ nĩ ndaigua, tiga mba ũtige njĩke ũrĩa ndĩreka." Maũndũ ta macio. Kwoguo kwaranĩria nĩ njĩra ĩmwe njega mũno koguo gĩkora ya mũthuri na kũrĩmĩra. Mũtumia makĩaranĩria, ũkamenya kũndũ kũu kwĩna thayũ, kũndũ kũu kwĩna kĩhiko mũingĩ. Haya, nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkora hihi ndĩrenda nĩgetha, tondũ ciũria iria ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno, nĩcio ndĩrenda ũcokie, nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ũngĩkuonia atĩ kĩhiko kĩu nĩ kĩrũgamu? Harĩ ũndũ ũngĩ ũkaga, andũ makaga kwĩhokana. Uma kũ? Kaĩ ũthire kũ? Nĩ tũkiuge rĩu tũkĩrĩ na thimũ, nĩ ndakĩhũrĩra mũthuri wakwa, tũtũire kĩhiko-inĩ wega, nĩ ndambĩrĩria kũmwĩkũĩra, kaĩ ũthire kũ? Nipigie video call. Weka video. Ndĩrenda gũkuona hau ũrĩ, tondũ ona ithuĩ nĩ tũgĩkoretwo tũkĩmenyete hanini ũhoro ũcio. Rĩu wona hakinya hau, hau hena red flag, hena Mũtirehokana. bendera ndune, hatirehokanwo. Harĩ mũndũ ũrekũĩra ũrĩa ũngĩ, hihi nĩ kwĩrwo arerirwo, ĩ ithe wa ng'ania nĩũĩ kũrĩa athiaga, ĩ nyina wa ng'ania nĩũĩ kũrĩa ambaga kũgera akiuma wĩra, kana tũramuonire na ng'ania. Rĩu hau nĩ hagĩa na mwanya, nĩ hagĩa na gap, na mwanya ũcio wekĩrwo no nginya hahĩtũkĩre kĩndũ. Kwaga kwĩhokana nĩ ũndũ ũngĩ, kwaga gũthikanĩrĩria na kwaga kũrĩmĩra ndeto wega. Nĩ ndĩrerirwo naĩ, ũkuga atĩa we? Rĩu nĩ gwĩkĩra gũka igũrũ, gũka igũrũ kwana rĩu nĩ ndahĩa waya, marakara maingĩ matarĩ gĩtũmi, kũrakarĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona mũndũ kwagaga kũinũka tene, ona atumia nĩ magaga kũinũka tene, ndĩ wĩra-inĩ, ndĩ engaged, nĩ tũthire kũna na tikuo mathire. Rĩu mũndũ nĩ ambĩrĩria maheni. Ndeto cia maheni, ona ũrĩa ũngĩ atarĩ aragwĩkũĩra, wamũhenia, ndũĩ maheni no makinya mũico, na maheni mendaga mangĩ nĩgetha makĩhumbĩre, koguo nĩ mathiaga magakinya mũico. Koguo mũndũ angĩambĩrĩria kwaria ndeto, njaragie ndeto cia maheni, ndĩrera mũthuri wakwa, kũmũhenia, kũhumbĩra ũndũ, ũhoro ũcio nĩ ũrehaga thĩna mũno, tondũ nĩho kwaga kwĩhokana ingĩragĩra. Reke ndukanie na kĩũria kĩ haha. Njoroge, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Joyce kuma Thĩka. Joyce kuma Thĩka. My husband nĩ adevelopĩte gatabia ga kunyamaza na hananga interest na bibi yake, and it is almost one year kama hajaniuliza kitu. Ta imagine wĩ mũtumia wĩ gwaku, mũthuri waku ndarĩ akũria ona atĩa for a whole year. Wĩ mũtumia Joyce, Joyce kuma Thĩka, aroria njĩke atĩa rĩu? Mũthuri ũcio nĩwe waria ũhoro wa red flag, wanjĩra atĩrĩrĩ, ngana andũ matararanĩria, andũ marakiranĩra. Ehe, hau hahana atĩa? Mũthuri ũcio nĩ ekũnindi gũkĩrio toro. No njuge ũyũ Joyce, Joyce nĩwe ũkwamba kuoya ikinya rĩa mbere. Nĩ ekũnindi onakorwo nĩ kũ involve mũndũ mehokete mũno, mũrata wao wa gĩtĩ kĩa mbere, ũrĩa mũthuri ũyũ angĩigua. Mũthuri ũyũ nĩ ekũnindi kũruta ndeto icio. Nĩ arabatarania arute ndeto icio ahithĩte, tondũ mũndũ gũkira ti kuga atĩ ndarĩ na ũhoro, nĩ ũhoro arahingĩra, nĩ arekĩra breki. Athuri nĩ makiraga oro ũguo hatarĩ gĩtũmi? Nĩ makiraga angĩkorwo we harĩ ũndũ areka kana harĩ ũndũ arekwo. Ndũĩ tũraria ũhoro wa andũ erĩ. Na tũtira support Joyce kana mũthuri wake, tũrauga nĩ mekũnindi kũrekereria. Ta rĩu Joyce angĩũka kũrĩ we thaa ici, ateng'ere tondũ nĩ ateng'era rĩu, nĩ oka, ũkũmwĩra atĩa? Mwaka mũgima nĩ mũnene, ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Nĩ ma. No nyende kũmenya nĩgetha hagakinya mũthuri wake nĩ akira, nĩ atĩa gwathiĩte na mbere, harĩ ũndũ wonekete hau gatagatĩ-inĩ. Ndĩrona mũndũ no akire nĩ kũmaka, no ndangĩkĩmaka mwaka mũgima. Njoroge, mũndũ ndangĩmaka mwaka mũgima. Nĩma. No ambe akire tondũ harĩ ũndũ wa mũthitũra, tũgĩtua kuga. Koguo Joyce nĩ ekũnindi kũrũmĩrĩra haha, na nĩ ingĩenda kwamba kũmenya ndĩ mũtarani, harĩ ũndũ wonekete wa kũmakia mũthuri waku, harĩ ũndũ mweranĩte ũtamũkenirie, ĩ nĩgetha onakorwo nĩ gũkĩhera, mũndũ ndakĩheraga na akarekerwo, nawe ũrute mĩario nĩgetha tũhote kwaranĩria, ngĩmenye nĩ atĩa ũreciria. Taigue haha ndakũria ciũria iria ciĩ haha, nĩkĩo ndĩrakũria rĩmwe. Nĩ ciũke Rĩmwe nyonaga gũka. ciũria, nyonaga ciũria ngeyũria atĩrĩrĩ, no Kenya ĩno igua. Gĩthĩnji, good morning. Ndĩ mwega mũno. I was in marriage for 4 years, then cheated, then he cheated and I left him. Koguo nĩ mũtumia ahikĩte mĩaka 4, mũthuri wake akĩona akĩnyita mũthuri wake na kahiki aki. That was last year. No, na nĩ last year, tũraria ũhoro wa 2024. Today, 7 months down the line, koguo ti tene, nĩ kĩndũ December-inĩ na hau ũguo November-inĩ. Since that incident, I have slept with nine men trying to get a stable relationship again, but sijaipata. I am broke and with no one to hold my hand. Tagecokere kĩũria kĩu wega. Aimire gwake tondũ mũthuri wake nĩ amũnyita na kahiki. Mĩrĩu mĩeri 7, mĩeri 7 ĩno rĩ, acarĩtie athuri, o agĩcaria mũthuri rĩ, o agĩcaria rĩ, ke kenda na ndarĩ arona nginya mũndũ Maingĩha. ũngĩmũnyita guoko. Tũtikũmũtuĩra, ĩtiguo rĩu? Tũtiratuĩra mũndũ. Ĩ, mũteithie. Ah, tũtigũgũtuĩra we Ndanaiga ũyũ mũthikĩrĩria na ndanatwĩra rĩtwa mwĩroreri. rĩake, ndanaiga rĩtwa rĩake. Ona tũtikũmũgweta rĩtwa tondũ tũtirĩ narĩo. Yes, ĩ. Ah, mwĩroreri, we woria kĩũria kĩu, nĩ harĩ bata wĩcokere we, tondũ nĩ watigirwo na ũkĩmenya mũthuri waku ena mahĩtia, no ũrĩa wekire nĩ kwĩrĩhĩria, nawe ũkiumagara ũgĩthiĩ gwĩcarĩria. Ngwenda we wambe wĩcokere, wĩte kamũcemanio karĩa tugaga kamũcemanio gaku na we, wĩyũrie nĩ ha ũkwambĩrĩria, na wambe ũtigane na relationship o yothe, njega kana njũru. Amba wĩte kamũcemanio, wambe wĩyũrie korwo no ũrũnge kĩhiko gĩaku kĩa mbere, korwo mũthuri waku no acoke, mũngĩambĩrĩria ha? Kana we mwenyewe wĩyũrie nĩ ha ngwenda kwambĩrĩria, nĩ ha ngwenda kũrũnga, tondũ mahĩtia marĩa monekire nĩgetha mũgatigana na mũthuri waku rĩa mbere, no gũkorwo nomo marathiĩ mecokerete. Na rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ ũrahũthĩrwo ũru, onawe nĩ ũretwara ho, nĩ ũkwenda wĩrute ho. Tũtirakũ judge, tũtiragũtuĩra, no nĩ ũkwendwo wambe ũrũgamĩre hau ũrĩ. Wambe wĩte mũcemanio. Nĩguo Angĩkorwo nĩ ũkwenda aracaria ũteithio. Wendo ndona tarĩ wendo aracaria, na aracaria gwĩtĩkĩrĩka, na aracaria mũndũ ũngĩ ũngĩrũgama nake. Aya othe no kũmũhũthĩra maramũhũthĩra magĩthiaga, na ndikana nĩ kũhũthanĩra kana nĩkĩ, no nĩguo araiga atĩa, ndirĩ na mũndũ ũngĩnyita guoko, nimechoka. No ndũkanogere hau, mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Rũĩ nĩ rũcokagio mũkaro, na rũrũ rwaku nĩ rũgũcoka. O ũguo ndoiga, wĩcokie ndundu we mwenyewe, wambe ũtige relationship ĩyo yothe, wambe wĩrĩmĩre, na akorwo nĩ ũkwenda ũteithio kũrĩ atarani, nĩ ũgũteithĩka. Haya, Njoroge, niĩ niĩ ona reke ndige kũhenania. I enjoy life nje ya ndoa, hii imenichosha. My husband hulala nje mostly on Sunday na I can't ask questions, na nikimpigia usiku huwa hashiki simu yangu. What can I do? 'Cause nimefika mwisho. Niĩ nyumĩte Eldoret. Okay, we umĩte Eldoret, nĩkuo kwa ngatia wakwa. Kũu nĩ kwega, kũu nĩ kwega na maũndũ mega nĩ monekaga. Niĩ ngũkwĩra wambe onawe wĩyũrie na wĩcokerie nĩkĩ gĩathire na mbere, nĩgetha tũgatigana, nĩgetha ndathiĩte. Mũndũ ũyũ arĩ o Araiga kuo. atĩrĩrĩ, arĩ o kĩhiko-inĩ, no nĩ aracũthia nja akona ta nja gwĩ kwega. Thengiũ. Na kũu nja ũracũthĩrĩria ũkona ta gwĩ kwega, ũkurĩrwo kũu, wahota kũhĩtania, urĩrwo, ũcoke o gwaku nyũmba. Amba ũcoke gwaku, amba wĩyũrie mũthuri ũyũ nĩkĩ kĩgiragia oke ainũke weekend, tondũ nĩguo kugĩte hau kabere. Nĩkĩ kĩgiragia ainũke? Nĩkĩ gĩkĩ kĩra ndũmũrie kĩũria, mũtiaranĩrie, ũmenye maharĩ erĩ, nĩgetha angĩkorwo kũrĩ kĩndũ endaga kũrĩa weekend ũtarugĩte, to ũkĩambĩrĩria kũruga. Angĩkorwo mahĩtia nĩ make, onake to akĩhere, na mũgĩcokie rũgano rwanyu ndundu, na mũcokie kĩhiko kĩanyu wega. Ndĩrauga ũhoro wa kwaranĩria wĩna bata mũno, na mũndũ kwĩyaria, tondũ kũrĩ mũndũ ũng'athagĩrio nake akang'athia. Wang'athĩrio, ndũkang'athie, rĩmĩra, rũmĩrĩra. Na nĩ ngugĩte ona no involve, no wĩte mũndũ wa gatatũ, mũndũ mwĩhokeku ũtekũmũte, mũndũ wĩna bata na kĩhiko kĩanyu. Haya. Mwaremwo nĩ ũguo, thiĩi kũrĩ mũtarani, nĩkĩo twĩkuo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tareke nyambe ngũri kĩũria gĩkĩ, tondũ ndona kĩũrĩtio maita maingĩ nĩ gũcokanĩrĩra ndĩragĩcokereria. Hello, good morning. Rĩu nĩwe ũrageithio good morning. Good morning. How do I stay in a marriage after my husband's infidelity? Ingĩikara atĩa gwakwa, kana ingĩcokia atĩa kĩhiko, kana ingĩrĩmĩra wendo ũcio atĩa wa kĩhiko mũthuri wakwa ena mũtumia ũngĩ, kana ena kairĩtu kangĩ, kana ena kacungwa? Oh, gacungwa kau nĩko karathũkia ũhoro. Na gacungwa gatigũthiĩ gũitwo. Aca, tũtigakinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ, o inyuĩ inyuerĩ gacungwa gatiarĩ ho. Cokanĩrĩrai, na mũndũ nĩ aheraga, gũtirĩ mehia matohanagĩrwo. Ona ũyũ umĩte nja kũrĩ gacungwa, angĩkorwo arĩ rĩndĩ kũhera, nĩ arekerwo, nake kũrekerwo nĩ gũcoka gwake, acoke na magũrũ merĩ, ti kũgũrũ kũmwe. No kũngĩkĩrema ũguo, rĩu no tugire atĩrĩ, reke ũcio ũrenda gũthiĩ kũrĩa nyeki ĩyo ĩroneka ĩ nduru rĩ, nĩ arĩange, enda gũcoka nĩ agagĩcoka. No we rũgamĩra oro hau, uge niĩ ndarĩ na kĩhiko, nĩ twageria gũsolve maũndũ macio, nĩ twageria kwaranĩria na nĩ marema. Koguo harĩ handũ hakinyaga, Njoroge, ũkauga ũndũ to ũmwe. No ndirauga andũ matigane, tondũ niĩ ndikoragwo na ndĩ advocate wa andũ matigane. Niĩ nĩ njikarĩte gwakwa, ingĩenda andũ maikare kwao. So nĩ mambe maranĩrie, kwaria na mainvolve mũndũ ũngĩ ũmwe kana erĩ, na maũndũ ta macio nĩ makoragwo marĩ na thĩna mũno, tondũ mũthuri no auge ndiramũtiga, ona ndĩrenda mũtumia wa kerĩ, wa gatatũ, whatever. No nĩ gũkinyaga hau, no tũtirauga nĩguo gũgũthiĩ kwa mũtumia ũcio woria kĩũria. But nĩ wega kwamba kũrĩmĩra tũtanauma nja, tũtanathiĩ tuge nĩ ndaremwo, tondũ nĩ gũkinyaga handũ biũ ma mũndũ nĩ ageria marĩa mothe angĩhota na nĩ kwarema. Before then, reke twambe tũmenye mũthuri ũyũ nĩkĩ wonire harĩa niĩ itarĩ nakĩo. Kũrĩ ũndũ ũngĩũka we ũhere na ũcoke gwaku, na ahote kũrekebisha kana kũrũnga hau wonaga hatarathiĩ wega. Angĩ mendaga o nguo njerũ, Njoroge, nguo Mwenda njerũ rĩ. Njerũ, mwenda njerũ. Mwenda njerũ ĩ mwago mũno, tondũ ndirĩ ndakĩmĩkĩra rĩngĩ. Ona ĩno yakwa korwo nĩ njerũ ingĩreigua wega mũno, no ti njerũ. But nguo njerũ, kĩndũ kĩerũ. Kũrĩ andũ makenagio nĩ kĩndũ kĩerũ, no ndaramenya onakĩo nĩ gĩgakũra ta kĩrĩa atigire. Mũthuri ũyũ, nawe coka gwaku, akorwo nĩ ũrathikĩrĩria, thiĩ ũkarũnge mĩhaka gwaku. Taigua ngĩrwo njĩre ka haru nĩ hanyitanu. Mũthuri wakwa tikũhĩtania twahĩtanire, aimire, he moved out of our house last year March 2023. Koguo nĩ 2020, nĩ last year but one. March. Ati I don't know where he stays. Nĩ mũthuri wakwa, ndiũ kũrĩa ikaraga, ndĩrenda ũnyite rĩu wega nĩgetha tũhote gũcokia wega i. He comes in the house sometimes but does not talk to me. How do I go about it? Okaga igua mũthuri wakwa orire mĩereka ĩrĩ mĩthiru, andũ ndiũ kũrĩa ikaraga, ona ndiũ nĩkĩ ekaga, nĩ okaga rĩmwe gũcera, no oka ndanjaragĩria. Rĩu ngwĩka atĩa ndĩ mũtumia ũcio? Nĩ Ndĩna mũthuri hau. Kĩũria kĩa mbere, ndĩna mũthuri. Ena mũthuri na rĩngĩ ndarĩ, tũtingiuga yes or no. Tuge nĩ arĩ, ehe, angorwo nĩ arĩ. No reke tũtue nĩ arĩ. Mũthuri kũra kwanja nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, no reke tuge onake tondũ nĩ okaga rĩmwe na rĩmwe, ndo ĩyo kũrĩa aikaraga gĩtũmi kĩore tũtiũĩ, ona mũtumia ũyũ wake ndakĩũĩ, tondũ nĩwe tũracokeria kĩũria ndoĩ orire nĩkĩ. No hĩndĩ ĩno oka rĩ, hihi nĩ aragia akoiga ndathire kũna, okay, ndakiugaga nĩkũ ndathire nĩ ũndũ wona nona. Aiga ndaragia, araiga oka ndanjaragĩria. Nĩ gũkira ki. No nĩ wega gũkĩmenya aiyĩra ki, ĩkorwo no akĩũrio rĩ, tondũ nĩ woka na ndũraria rĩ, wagĩra kĩ, ndarorio na ũru. No nĩkĩ ũkwenda, wendaga atĩa? Angĩkorwo no atũmanĩrwo hau ha gũtũmanĩrwo, nĩ nyonaga hagĩteithia mũno, Njoroge, tondũ mũndũ nĩ atũmanagĩrwo agathiĩ akorio nĩ ũngĩ ũrĩa hihi agũkĩenda kwarĩria. No mũtumia, we rũgamĩra oro hau, wĩnyitie wega, no agoka. Angĩkorwo nĩ okaga rĩmwe na rĩmwe, ona kũu athire rĩ, to gũgagĩtura. Haya, na nĩ agoka. Kĩũria. Yes. Ta twĩre atĩrĩ, from a woman perspective rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri athiĩ agĩa kahiki kangĩ kana gacungwa rĩ, mũtumia ũndũ ũcio ũmũhutagia na njĩra ĩhana atĩa? Hĩ, nĩ kũria. Njoroge. Nĩ Na nĩ nĩguo mũtumia hau yani, akoragwo- I'm not a woman, tondũ arũme monaga tarĩ o kaũndũ kahũthũ kana Ndĩrakiuga nĩ kũria nĩ tondũ ũrĩa hakoragwo na ũritũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ mũndũ aiguaga aturithio nginya ngoro, na ngoro ĩkarwara. Cardiologist no age kuga nĩ ndwaru ĩ. Tondũ yathĩnjwo ndĩkuoneka nĩ ha. No ndĩkuoneka nĩ ha. Gũtirĩ handũ hena karema. No niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩturithĩtio biũ, na gũtirĩ ũndũ ũturithagia mũtumia, Njoroge, ta mũthuri kuma nja ya kĩhiko. Ngamenya na ngekĩrĩra ũhoro ũcio, ngeka research yakwa mwenyewe, utafiti You are wakwa. FBI. Ona tiga ona CNA, whatever. CIA. CIA. Ciothe ona no itukombainwo nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩmĩirwo biũ. Ũkamenya nĩgetha ũmenye wega. Ndĩũmenye biũ na ngorwo na ma, tondũ mũtumia ndendaga kwaria ndeto atoĩ, endaga kũrĩmĩra, especially cia icio cia infidelity, tũmĩtaga infidelity, kuma nja ya kĩhiko. Nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno, tondũ mũtumia aheanaga ngoro yake yothe. Rĩu ũkĩ imagine ngoro yakwa nĩ ndaheana, ĩcoke thiĩ ĩgatinangio, njokerie ĩrĩ icunjĩ, nĩ ũhoro wa gũturithia mũndũ mũno, tondũ wendo wa mũtumia ũthiaga wĩ wothe, nendaga mũthuri wake full, full blown. No njugire full blown, gũtirĩ kĩndũ etigagĩria. Tathikĩrĩria ũyũ: mimi nilipata my husband na mke wa mtu. Ona akora mũthuri wake ena mũtumia wa mũndũ, na after that tukabishana, nikapata nimempiga. Rĩu no ahũrwo. No mũtumia ũraria. Mainũka rĩ, akora mũthuri wake na mũtumia ũngĩ, mũtumia wene. Mainũka manegenania rĩ, mũthuri wake mũtumia wake anũra mũthuri wake haro na nĩ Mũtumia araiga. nĩ aroa. Ĩĩ, akiga atĩrĩrĩ, na kutoka siku hiyo siwezi kuwa chini yake tena, na in-laws wanaleta shida, nginya rĩu aciari nĩ mamenyire mũthuri wa sani yao nĩ ĩhũragwo nĩ mũtumia. Nĩ arihagwo. Tondũ raiga atĩrĩrĩ, huyu nikiwacha and command ũyũ ndareka anjikarĩre kidogo, ndenda ũthikĩrĩrie rĩu, ndenda ũrĩa arandĩka i kĩandĩka nĩ ũrathikĩrĩria rĩu, nginya nĩ ũramũhũra mbica i. Huyu Ũramuona. Ĩĩ, huyu nikiacha anieke, nikiacha, nikiwacha ani command, ataniweka baridi, cause hii ndio tabia ya kwao. Hadi babake ameweka mamake baridi sana, na ni matajiri. Nĩ kaũndũ moĩ. Rĩu kĩũria gĩake nĩ gĩkĩ: njehere kana hũrane biũ? Njoroge, nĩkĩo ngũria ũke hau ithuĩ tũrie ciũria rĩu ũigue gwakina ndoo ũrĩa ũkorwo kũhana. Ngũcokia ciothe, na wanjĩta rĩngĩ no Ona no ngũgwĩta tondũ ngacokia. Na tũtingĩcokia ciothe, ndigwĩtigĩra. ona time itũ ya kũgũthira, koguo nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ. Good. Rĩu Ithuĩ tũtirĩ advocate ya mbara. Na tũtikuga andũ makahũrwo kana makahũrane. Thayũ nĩguo tũrenda, tondũ mbara nĩ onayo nĩ ikinyaga mũico. Ningĩ mũthuri ũyũ no ahũrwo ahũrwo ona ehere, tondũ nĩ ekuona akũmwĩra ũtũraga hau ũhũragwo ka ũtangĩehera. Tũtikwenda hakinye hau. Koguo wega mbara harĩa ĩkinyĩte nĩ ikinye hau, no nĩ wega mũthuri ũyũ nake kũgĩa na discipline, amenye ndarahũrĩrwo tũhũ, arahũrĩrwo kĩndũ harĩ mwambĩrĩrie kwaranĩria rĩu na mũtumia. We mwĩre, niĩ korwo no ũgĩe mĩtugo, ndingĩkũriha rĩngĩ, ndingĩgakũhũra rĩngĩ. Na ũcio araiguĩka tarĩ wa gwitũ Njoroge. Nĩ tũrĩmenya o kahora. Nĩ mwarĩ kaũndũ kau gakĩrĩa ndikwenda gũtuĩka stereotype andũ a Nyĩrĩ, no nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, tũhota kũria kĩũria igue rũhĩ. Tata witũ nĩ ahũranaga na ndaigua tarĩ we. Ai, ai, ai. Na ũyũ nĩ mwĩthĩ mũno, ndangĩkũhe tata witũ. Rĩu ĩ makinyie mbara hau na mambĩrĩrie kũrĩmĩra, mambĩrĩrie kwaranĩria, na makorwo nĩ mekwaranĩria na mũthuri ũyũ nake agĩe matũ, tondũ nake mũgĩ nĩ mũtare na njigue rĩ matũ. Nĩ athikĩrĩrie ũrĩa mũtumia arenda, tondũ mũtumia nĩ gũthondeka. Wene no igua akorwo na mũtumia wene. Ũrĩa wene nĩ athiĩ na kũrĩa gũthiĩ, tondũ Magacobu mao. Nĩ macobu mao ndũyo nake nĩ atigirie haragania gwake. Rĩu mũndũ nĩ athondeke hake. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ athikĩrĩrie. Niĩ ingiuga mũthuri ũyũ nĩ aheo ndeto, akorwo nĩ gũkundia gũkundio na gĩciko, nĩ agĩkundio ndeto ici nĩgetha akindĩrie kwao, atige kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mekagwo kwao. Kaũndũ kau nĩ kamũtugo koru mũno na nĩ gatũmaga kĩhiko gĩkaharagana, na makĩria angĩkorwo hena ciana, kũruta ciana mĩtugo mĩũru ya gũthiaga na kũu. Rĩu arahũrwo ciana, no ũkorwo nĩ imenyaga ithe nĩ ahũrirwo, arahũrĩrwo kĩ, nĩ gwĩka ona nona. Rĩu ũhoro ũcio wĩna gĩconoko mũno, no macokie rũĩ rwao mũkaro na no maiguane na no matwarane wega. There is hope, hena mwĩhoko. Nĩ ongerera mamake alisema tuendelee kumwombea, ata change. Mahoya na mĩario. Na ciĩko. Njoroge, mahoya nĩ mega, mĩario na ciĩko. Tũtikuga gũtikahoywo, ona nyina wake nĩ arauga wega, tondũ nĩ tha arakua mwana wake. No rĩu ĩ, mwana ũyũ ti mwana ũguo. Ũyũ nĩ mũthuri, koguo nake nĩ atue mũthuri, atue mũndũ mũgima. Tambe ũhe namba yaku ya thimũ, tondũ mathaa makwa nĩ mathira, nĩgetha mũndũ nĩgetha ngwĩre ũrĩa acokire arauga, tondũ kĩu ndũgũcokia nĩ ũndũ wa mathaa. 07 221 0721 20 20 15 15 64. 64. Njokera rĩngĩ. 07 21 20 15 64. Dr. Jenny Gatia. Jane Ngatia nĩ mũtarani. Hĩndĩ ĩyo ngĩngĩũka rĩ, ũkanjĩta ndagĩtarĩ, tondũ nĩ ndĩrathoma PhD. Nĩ ndĩramenya nĩ nĩgetha gũthoma menye ndeto ici cia kĩhiko wega. Ona nĩcio ndĩrathomera. Thengiũ mũno. No gĩkĩ ndũgacokia igua rĩekire niĩ nderwo nĩ mamu wao ndĩmũhoere nĩ egũcenjia rĩ, mi nilinyamaza tu nikingoja maombi ya mamake ifanye kazi, 'cause I no longer pray for him. Ndihoyagĩra mũthuri wakwa. Itũgũcokera. Nĩanogire. Nĩanogire. Tũrĩkĩria hau. Tuma na mũndũ Tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thengiũ mũno. Tuma na mũndũ ũgĩtwo Jane Ngatia, tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ, no ndacoka ndona Mercy he message yaku. Mercy nĩ my producer. Nderwo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ arahoya gĩbindi gĩkĩ kĩa mande kĩongererwo mathaa, tũkĩaria maũndũ ma mĩciĩ na kĩa mathako, atĩ icio ciongererwo mathaa ĩyo. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Mercy nĩ waigua nĩ kĩu gĩatũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩhara kuma kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Elbagon. Reke tũrĩkĩrie hau, tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Tũkwaragĩria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ, na haha nĩ ndĩretaga mũndũ wĩtagwo Reverend Jane Gĩcũkĩ gũka kwarĩria maũndũ ma mĩciĩ, na Reverend Jane nĩ aratũtigire. Pole sana kũrĩ family ya Reverend Jane, makĩria GG, mũthuri wake etagwo GG na ciana ciake makĩharĩria kumagaria Reverend Jane ũrĩa tũretaga haha, onake agokaga haha e mũtarani. Kĩrĩa kĩracokerea nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tabarĩra ya kĩmũrĩ. Mũndũ gwĩtwo Waihũra ndĩramuona mũno, ũrĩa ũngĩ akĩharĩria nĩgetha marĩrĩrie maũndũ megiĩ bũrũri. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe Inooro rũcinĩ. Tindia wega, nĩtuonane mũthenya wa rũciũ ndĩa Inooro rũcinĩ.